Uliza, tunakosania nini Waislamu? Hakuna mtu hapa atajibu kwa sababu hakuna. Na mugambo rurikio ne mukerigiti wa Kanju SUPKEM ruhonge rwa Narok Juma akiri ikundi igiri ikoretwo igiukanirira citikire kuiguithania na njira ya thayo kana mareke ruhonge rwa igoti gutuithania cira uyu. Ikundi ici igiri ikoretwo ikigucaniria utongoria na uramati wa icunji igiri cia mugunda ngucanio itumire nginya kuhingwo kwa muthigiti wa Jamia wa Narok. Mambo ya kugozanisha Waislamu, kusema mambo ya Shabab, wachaneni nayo. Hiyo ndio maana tuko hapa. Hali imefungua misikiti na tumepata imam mpya, saa hizi tuko na amani. Oho Juma na tena bena kuga ati ni uhoro wina giconoko kuona mugayukano uyu no cugiria aithiramu amwe gukuruhania aria angĩ na ikundi gitũ cia Al-Shabab. Ningĩ nĩorĩtie arĩa mahoyagĩra mũthigiti nĩ ũcio gũthiĩ na mbere na mĩhang'o yao amu gũtirĩ gĩkundi gĩtwĩte mateta mao igoti-inĩ. Ũndũ nĩ ũcũngĩrĩirie ciana cia dini ya giithiramu gũthamĩra mathukuru-inĩ mangĩ marĩa matarĩ ma dini ya giithiramu. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Maina wa Kuria.